Cia mwanya muno mwirori wi kuria guothe urakorwo ukirorera muthenya wa muthi tukiri guku kundu gukiukaine ta Maĩ Mahiũ, na turakorwo turenda gukorwo tukiaraniria na mundu ukiukaine ta CS Moses Kuria, uria tukiri nake muthenya wa muthi haha uguo, tondu ni turakimuona e guku uguo ri, tumenye hihi kana we he undu arenda gukorwo agiteithiriria andu aya atia aria ma affectĩtwo. Jumamoto Media. Yes, na tũigĩkĩra tondũ ena ihenya tũkũmũnyita ũgeni agĩtũgeithie na agĩtũhe atwĩra nĩ ũhoro ũrĩkũ akĩrehire andũ gũkũ Maĩ Mahiũ. Yes. Ah, nĩ wega mũno. Ah, ira ũrĩa mũĩ twarĩ gũkũ na mũnene wa bũrũri na nĩ aratũheire watho, ah, tũtigĩrĩre andũ arĩa othe wa mbere mĩrĩ ĩrĩa tũronekana, andũ arĩa othe mataronekana. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene wĩkuo ũmũthĩ. Nĩ mũkuona wĩra ũrarutwo gũkũ, ihinga ici cihinganĩte maĩ, na ũcio nĩguo ũhoro wa mbere ũrĩa twambĩtie gwĩkĩra mbere ũmũthĩ. Ah, nĩ twahota gũkiria, ah, kũndũ kũingĩ mũno kuma ira nginya ũmũthĩ. Nĩ twahota kũrikaba mĩrĩ ĩngĩ. Rĩu nginya hau tũkinyĩte nĩ tũrikabĩte mĩrĩ, ah, 51. Ira tũrarĩ 49, na tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ nginya tũtigĩrĩre mĩrĩ ĩyo yothe, ah, nĩ yonekana. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ ihinga ta ici, na nĩcio twĩna matinga. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hotire kũrehe imwana 400 cia NYS, ah, na amwe twamagaĩra mwena wa Narok, kũrĩa naguo kwĩna thĩna mũnene kũrĩa Masai Mara. Ah, andũ aitũ a jeshi nĩ mahotire kũrehe, ah, andũ a jeshi, mbirarũ 150 nĩgetha tũhote kũnyitana wĩra ũyũ wothe. Nĩ twahota kwaranĩria na PS witũ wa Energy, Alex Wachira, na thaa ici rĩu tũraria twĩna ndobori cia maĩ cia gwa kũruta maĩ mothe handũ hothe hena maĩ. Gũkinya rũciũ gũtirĩ maĩ magakorwo makwamĩte handũ tondũ nĩ tũramaruta. Ah, rũciũ county commissioner nĩ magatũhe handũ harĩa tũga set up temporary Huduma Center nĩgetha mũndũ wothe ũtete kĩbandĩ, andũ arĩa othe marandĩkithĩtio mbia cia kũrũ, na mũndũ wothe ũrabiru document ĩmwe nĩ ĩrorire, nĩ tũkanjia kwandĩkithia andũ acio rũciũ. Na ndĩraruta watho, ndaiga gũtirĩ na kĩndũ makarĩhio arĩa me thĩinĩ wa area ĩno, nĩgetha mũndũ ndakae gũikara gwake ndarĩ na title, andũ acio gũtirĩ kĩndũ menakĩo. Angĩkorwo nginya nguo na irio nĩ thĩna, no ũkĩ-imagine ũhoro wa document. Na o hĩndĩ ĩyo nĩ tũrenda kũria andũ othe wathiriwa othe a kuma area ĩno ya Maĩ Mahiũ, kuma Kĩnjabi, twa set up Huduma Center rũciũ, magoka kwĩyandĩkithia na kwandĩkithia andũ arĩa othe morĩte, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũreciria mandĩkithĩtio nĩ morire, no amwe nĩ macokire mũciĩ, no tũtirĩ twanyita riboti. Rĩu nĩgetha tũtigatinde tũkĩruta wĩra wa gwetha rĩngĩ andũ macokire kwa mũciĩ, nĩ tũkanjia kũ register fresh andũ acio rĩngĩ. Na twĩna msaada mũingĩ kũndũ gũkũ, kwĩna irio nyingĩ ciũkĩte, kwĩna ndawa, na no tũramũkĩra ingĩ tũrathiĩ tũkĩte. Rũciũ Minister Zachary Njerũ wa maĩ nĩ agoka, ndamũtũma agoka gũkũ rũciũ, oke na irio ingĩ, oke na nguo, na tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ aya nginya thĩna ũgathira. Asante sana. Yes, no twende gũkũria hihi kwĩna andũ rĩngĩ makuhĩrĩrĩirie na haha, tondũ haroneka karĩ rũĩ rũrarĩ ho. Hihi o mũramateithia na njĩra ĩhana atĩa? Sorry? Kwĩna andũ makuhanĩrĩirie na haha marĩa maĩ marakorirwo makĩgerera, hihi o mũramateithia na njĩra ĩrĩkũ, kana mũme Na to haha kĩũria kĩu gĩaku, to haha, ũmũthĩ nginya president nĩ atangatha na nĩ tũrahĩtũkĩire twĩ thĩinĩ wa cabinet, mũndũ wothe wĩ njĩra-inĩ ya maĩ ehere. Ti maĩ ma kwehera, tũremehera ma kwehera nawe, andũ meherere maĩ, njĩra ya maĩ tigo ya maĩ, all the riparian lands, mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie, na tũramahe kamweke andũ mambe meyeherie. Maga kwehera, tũkwamba kũmeheria. Kaba tũnegenagĩrie na andũ me muoyo, matũnegenere me muoyo ũkĩra makua matingĩtũnegenia, koguo tũkũmeheria kĩa hinya. Na rĩu hihi hena mũbango mũbangĩte rĩngĩ wa kũmahe ũteithio ta rĩu acio marehera, nĩ mwera andũ mehere, rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ũteithio wa kwehera kana ndarĩ na ũndũ wa o gwĩka atĩa? Toguo president aratangĩtĩri, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, nginya kũmakĩra, nginya kũmahe handũ hangĩ, gũtirĩ mũndũ tũgũtiga ona ũmwe atĩ atarĩ na handũ ha gũikara. Tũkũmahe, nĩ tũretha nginya mũgũnda arĩa mara affectwo area ĩno, nĩ tũretha mũgũnda kũrĩa tũkũmakĩra, na nginya kũmakĩra nĩthuĩ tũkũmakĩra. Na njoke ndangathe na minister wa Kĩhagĩ wa county government ya Nakuru, na nĩtwarĩkana nake, ah, kuma ũmũthĩ a form committee ya mathiko nĩgetha arĩa makwenda kũhurũkia andũ ao, thirikari nĩyo kũrũgamĩrĩra maũndũ mau mothe, na minister Kĩhagĩ nĩekũrora ũhoro ũcio. Okay, na nĩ tũrona to gũkũ tu Maĩ Mahiũ andũ me affected, nĩ tũrona andũ angĩ makĩũria atĩ andũ nĩ mara concentrate gũkũ, thirikari nĩ ĩra concentrate mũno na Maĩ Mahiũ, na nginya ũngĩthiĩ nginya kũndũ ta Kilifi andũ no marakuo nĩ maĩ. Mĩbango ya Tana kuu ĩhana atĩa? Gũtirĩ handũ ona hamwe. Ũmũthĩ ingĩkwĩra kũrĩa ndũmĩte imwana, nĩ ndũmĩre imwana Kitengela, nĩ ndũmĩre imwana kũrĩa Masai Mara, gũtirĩ kũndũ ona kũmwe itaratũma, imwana na kwaria na andũ a jeshi na honge ciothe. Koguo andũ acio maraigua ũguo, bata no kũhũra riboti, na twĩna hotline ya borithi tũrathiĩ tũgĩcekaga o mũthenya. No nyende kũria ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Barabara yũkaine ta Thika Road nĩ gũkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ kũihũrĩte maĩ na kiumia kĩhĩtũku kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ maĩ. Hihi mwĩna mũbango mũkoretwo mũbangĩte wa gũkorwo mũgĩka atĩ mũkĩonereria maĩ macio handũ hangĩ? Tuge thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa kũrĩa Thika Road. Thĩna ti Thika Road, nĩ harĩa maraima kũrĩa mwena wa Ruiru, mwena wa Membri. Koguo tũrathiĩ kũrĩa thĩna umĩte. Gũtirĩ thĩna wĩ Thika Road. Thika Road ndĩrĩ na thĩna. Thĩna nĩ atĩ arĩa maraitĩrĩra maĩ Thika Road, kũu nĩkuo tũrathiĩ kũhingũra kuma kũrĩa Membri. Asante. Angĩkorwo hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ, no nyende ũwĩre Akenya ndũmĩrĩri, ũmakinyĩrie ndũmĩrĩri yao. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya memenyerere mbura na matikang'eng'ane na nature. Kwĩ andũ ndona magĩtica nature. Nature ndĩthakagio. Kaba ũthake thirikari, ndũgathake na nature. Ndĩrĩ rũciũ. Thank you mũno. Asante. Thank you.